Ngai nĩ mwega. Your Excellency, all protocols observed. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Na nĩ ngwenda gũcokeria ababa aitũ ngatho, athuri thayũ. Nĩ thayũ, ti thayũ? Nĩ thayũ na tũrahunjia thayũ. Na nĩ mũĩ niĩ ndĩ maitũ wa kauntĩ, na maitũ wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ wĩra wa gũcokanĩrĩria. Your Excellency, ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩgetha tũhote kumagaria CK, baba witũ, mũthuri ũrarĩ mũrata wakwa mũno na mũthuri ndĩrendete mũno. Na nĩ ngwenda kwĩra ma'am, baba nĩ kũhurũka arahurũkire. Na rĩrĩa ndona my sisters na my brothers marũgamĩte haha, ndona riri na thayũ na mahũa thĩinĩ wa bamĩrĩ ya CK. Na inyuĩ my sisters na my brother, mwacoka kũrĩa mũrutaga mawĩra, mũgĩthiĩ na mbere na kũrora maitũ, tondũ rĩu ithenya rĩu mũthe atiga, gũtirĩ ũngĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũrĩiyũria tiga Ngai witũ wa matu-inĩ. Through kanitha, hena my sister ũgũkĩte gũkũ, wĩtagwo Purity Wambui, ũkoragwo arĩ elder kũrĩa kanitha wa Buruburu PCA. Niĩ njiarĩirwo kanitha wa PCA, ngarererwo kanitha wa PCA, na mami nĩ elder, na my sister nake nĩ elder. Andũ a Buruburu o harĩa mũrĩ, nĩndamũgeithia. Thank you mũno nĩ gũka, gũkũ nĩkuo gwitũ. Mheshimiwa Gĩcũhĩ, ũkoretwo ũrĩ mũrata wakwa, na nĩtũracavire nawe mĩaka ĩyo ĩtano ĩrathirire. Na niĩ angĩkorwo nĩ njũĩ atĩ mbara ndĩrĩ kĩndũ ĩteithagia, nĩ niĩ. Na no nyende thĩinĩ wa Nyeri County tũnyitane ta atongoria. Na Your Excellency, nĩ ũkũheo maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ũkũheo ndeto nyingĩ mũno. No ũrĩa ndĩrenda kwĩra andũ a Nyeri County, ithuĩ angĩkorwo nĩ ithuĩ twĩ kũrĩa mbunge, angĩkorwo kwĩna maũndũ ta macio marerwo mangĩkorwo me ngathĩti-inĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgakorwo kuo. Na tũtikinyĩtie ũrimũ hau, Ngai atũrathime, tũcoke tũrekererie kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ atũhete thĩinĩ wa Nyeri County. Niĩ mĩcemanio wererwo yarĩ kuo ũtukũ, niĩ mheshimiwa ndirarĩ kuo, ndũire South Africa. Nako o rĩngĩ ndarĩ kuo, no ũkorwo ingĩarĩ kuo. Tondũ mũnini wa bũrũri na mũtongoria wa bũrũri mangĩtwĩta, no nginya tũthiĩ mũcemanio, tondũ nĩo atongoria aitũ. Kwoguo rekei tũtige gũthikĩrĩria ndeto cia mehemehe. Na niĩ no njigue nĩ ndaigua ũru mũno, tondũ nĩ mũhĩndĩ wengĩ ndarũgamĩte. Ndehete mũrandi wa maĩ gũkũ Gatitũ Mũrũngũrũ, nĩ mũririkanaga mbara ĩrĩa yarĩ gũkũ. Na rĩrĩa ndona ningĩ twarũgama haha twambĩrĩria gũkorwo na mbara, nĩ ndaigua kũrĩra na tũtikũgera njĩra ĩyo. Your Excellency, ithuĩ nĩ tũkwendete. Ndagũthaitha twanakorwo rĩngĩ nĩ tũkũhĩtĩirie, tũkĩaria, kana ona ndeto iria ũrareherwo. Cokanĩrĩria rũrĩrĩ. Tondũ itarĩ tarĩ ndundu rĩmwe, ĩrũharagwo na kĩĩ? Na njũgũma ĩmwe. Na niĩ nĩ ndĩrauga tondũ twĩ thĩinĩ wa thirikari. Thirikari ĩno nĩ ithuĩ twarũĩrĩire. Niĩ ndongoretie. Na Your Excellency, nĩ ndũraga njokagĩra na nĩ njugaga. Niĩ tũrĩ nawe, no niĩ tũtaiguire guoya, tũkĩgiginyana tũkĩnengerwo thirikari ĩno, na tũkĩmĩrũĩra tũkĩmĩona. Andũ a Nyeri County harĩ o ũndũ ũmwe ndĩrauga, na ndĩrauga itagwĩtigĩra. Tũtingĩrũĩrĩra thirikari mĩaka ĩna. Andũ arĩa niĩ ndarumanaga kũrĩa, niĩ ndatũraga njugaga baba ũcio nĩ baba wa thamaki. Atĩ rĩu tondũ nĩoka, twakinya gũkoma, tũtuĩre ng'ombe mĩrĩo na tũmĩtuĩre thara. Twakinya gũkama, tweherere, tũtikweherera, tũgũikara hau. Tũtikweherera. Na Your Excellency, nĩ ndĩrakũhoera Ngai akũhe thayũ mũingĩ mũno. Tũnyitane, nĩgetha tũhote kũrutĩra andũ aitũ wĩra. Tondũ nĩ mũĩ mĩaka ĩyo ĩna yathirire, mĩaka ĩtano ĩrathirire. Maũndũ marĩa mũtwagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũtiekire. Nĩgetha tũikare thĩ, twarie, tũmũrũĩrĩre. Tũmũkamĩre iria rĩu, no tũtiĩtigĩra andũ iria, mathiĩ na mbere na kũnyua, na ithuĩ tweherere. Hau nĩ ndarega. Nĩ mũkwenda tweherere? Tũtikweherera, tũgũikara hau, na ithuĩ
Nituko hoera furori o wito, Your Excellency. Mwena President wito. Nego koretwa share jezi nyige muno. Na gai arebere. Nejo gai ni akuhotana. Na netogo toria. Thegyo muno nodo wago. Thikereria gai wito wa muradhime. Asante ni sana. Leudere dagweta Governor wito. Mutai wa Kahiga. Na Governor dira akuhoya. Otuweke Governor wagushoka nereria. Governor ni dago thaitha. Todo tutuleta tugete na wewe fafo akaunte na nye dema ito akaunte. No giona he no dota na thiewega. Eta duhare ya umasho kereria joege koyoge shira gotuko. Neguwa kani maheni. Negeza tuwata kuthieruge edo. Karibu sana Governor. Newega muno mama county. Your Excellency, the Deputy President, Rigathi wa Gachagua, Muthamaki Witu, na Uriarewe Kiongozi Witu, makirutithania wira na President Witu, Dagitari William Ruto, Protocol Siothe, Atogori Ari Athure, Agongoni na Athamaki na Ari Angi, na Cristiano, na Atogori a Kanitha, na Family ya Mutigaire, Mamu Witu, na the children gai wito ni munene na ni mwega muthenya wo muthe ni tukite nigetha tuhurukie muthamaki wito mbere ya jaretie jetekeria dabure na kare munene wako ngicoka akiritaya na muthuri mutonyi ndigutuira gimate ni ngodoki waki go kimweto ndaigora kwario na ni mweto kwetu guku ni murara takwa tukwetu tena guku ideine na muno Your Excellency tuna muzee Kibaki the head of public service wake na kitongoria thirikari yake gi civil service na tugakwa mudu maingire gi wako kwena mwaki guku ni njire mwende kugea mwaki na mweto wako ona horo kaba kuhingu mwaki wambe horio na ndu macoka mathiu na mbe na makandiria nikunyerete guku itwari na kuikanetie mutumia akwa eharia ambassador an neto ukete na kemozi no ma to uyu niwe wokire gutongoria getinia ndiyo ndingeheo uthama munene ucio itabete gutinia kiande ndabete kure mahu mbere ngakode na mundu wene na no ndare indo ciene na ndara ci ari ngeke ngeyo kangi ngeguraria na ngikode na dogletio ni muthuri ona na thuri ya meguku koguo ni muthuri mwega na nikio jukire muthe jokie gatho kwe family ni ndo akunyita muthuri hede arari murwadu ngoda kuweta kulikia na shugo ishi, Your Excellency. I think, kira togo no koto ke impichi omothe, ni zeno rawe nando, ni puva tira iguku, ni interest rate tira tutagi ota, utuma uchumi ito, ota uzinambele. Ama madhi keili ya gyali ya korea inoro, dheri ya doi tuwa furori, mzee Kibaki, tosha managia nake, na juu na ndoro. Every Monday, kororia togo ota kogu with ya interest rate ya furori, ishoke one digit. Nigeza aduma hata ukume na besha, Your Excellency mashinani utire besha, aduma na mazina ma besha, na besha kuhoshi ya shoka, mashinani masaplaya ya marehu, wuko kwe na utonga, kiu nikio kato unoko olu zaishi, tukari yoroa kio tuli, tatongo liya flori wito wa Kenya. Nino, nongo dena, jena keha muna ingi wate, na kuge bare ingi ya Korea, ugu utuwa za magazeti, guwasi umu ni muhuhu, none nguli ikanambuza nyuma Your Excellency, tuina kreitu murungi. Tuwetumone our president, current president edeo, mena mbana ni munu na Uhuru. Na yetu ya zee mwari li Uhuru, nigeza furu ito hota ukologe zina mbele na kugena dhayo. Na tuwezi ya tukariri ya Uhuru, tutumenyana kula nyingi masho, kile nyingi make gagalandia, uhoro shogezi, onekona hizi lutuwa gire ite. Bale ono ya tumire, tawu nye ngeaga ite, kia nyanda watodo, nane na hile muno, nige kure tarejaga. Kwa uwa, onaru ikieda kuhoya, furu ito ugena dhayo, deputy president na president, mawita wira mekido kimwe, utikaiku ya modu masho ma, mbosho kefuri itu na dhuza. Iyu ni teafuru riyo, nogu kugia takugia na utoga, na wadima wate ukoma githi nambele. Eo neo message ya ninge da kupaskuri, ona president witu, ete kere cabinet yake, ni agithuri yogu wa rathuri ile, na njue kure iti ilake, ilagithi yogu wa rathuri ile, nituge no wega kofuru itu ni utonga, atire dhina, nigu hithi nambele, na nigeza tukio na tukoto ya tuwalithi nambele, ni tuwizi tuwa iti utohana, rushana shiadigwa. Rubaba itu ni mwaki muwaya, mama na keru na kera shokara mama karu na kera di rudi tu tama nyaru kula tu ikale tu gota mai meru tu inno gavi tu nehu kana tu ata udi nambele gavi tu amra di menu agamno nego di keri asanti insana. Thank you, Excellency.
rurire rwitu thie na mbere twitwe na ithwe twitwe na ithwe tukorwo twi kindu kimwe twite wira hamwe na nigetha tunyitithanie kiama kia Mount Kenya gikorwo gi kindu kimwe na we niwe political leader wa Mount Kenya guti mundu ungi wina gite kiu so we need to defend that seat eko turego ku Mount Kenya na niguthurwo thuritwo tukuheo nigetha bururi tuhote guthie uhote guthie na mbere ngai tumurathime wega muno sentini asante sana ndona ni uramisete microphone ne muteti aikarite areja microphone ndeu hari amiona ni endaga akaririkana ndi ona hinya uria giuge muthenya wa muthe your excellency jukite tondu my jukite nogetha juge I join you mom in celebration thiaga who will be kissing mom pa week esta uri hari muthamaki wiki uria wothe ongeka nigetha uhonokie ruriri no ni ngukwira undu umwe ungire muone gwika ngai ni agwetha njira riu nawe muthamaki kuma okirima na uria geikaire na bururi tuge ona ukiciragia uhoro wa bururi ukambagiriria ithue ni tondu kwienda ti uru kana tiguo ni ndi apply na no wega kugweta ni jugaga kaingi ndire handu ndandikire application ngiciarwo kirimaini no to turi kirimaini na we ni we witu ri turuga me hamwe nawe kwenda nguga maundu maria turona ni mega na mathie na mbere ona ungiona president mwire ithwe ni tuiganeire na uri aratwarithia thirikari ako ni arathurire andu acio arathurire no wega reke marorwo mathurimwo nigetha tuheo the very best for this country na muno muno ta muthenya wa ira ndiraragia ndiroiga your excellency miaka twambiriirie na ngia njega thirikari ino turathie one year mwega riu ningi mwako ni wona ni uratukanire majenzi na maundu maingi na turorete guthie gute mahinda koguo tungienda thayo bururi ni undu wa miaka ino itatu tigaru nigetha ona muhote gukiruta wira turorete 2027 na ginya hau na hono turakienda nigetha tugithie na mbere giuge ndikie na kwira kanitha na kiama kiama wa mbere nie ngiciarwo ndaciarirwo ndi mugikuyu ngicoka ngituika mukristiano it is important tukaroraga maundu mau na tukageria gwetha uria tungihota kuamalgamate maundu maya marute wira mari hamwe tondu uma no ginya tu understand ati kanitha ona ugiuka kiria wekire ni kunjeheria undu ireine wakwa na nikuo kuri maundu matakire mega kana mari maritu no ndwagireire kunjeheria completely nigetha riu ngakorwo maundu maya ni maratwara na ikenero ni ngathie ta uguo ndireciria muthenya ni athiete no na ni ngoro ndio mugikuyu koguo undu ni watukenia muno muthenya wa umuthi na ni tukwenda kuga na ni njui kuri nginya mafatha maingi mari guku na naono ma-ascribe aga to this andu ma-focus na whoever you are tondu no ngeria githungu arie githungu nginya kiria kia iniuru uri o mugikuyu kana tiguo na tondu turi gikuyu rekei tutire tukenerere ugikuyu uyu witu nie ndikwenda kwaria muno ni ngwenda gugucokeria ngatho ringi your excellency na juge ugokaga kaingi guku ni kuo village na ni kuitu na ni tukwendete andu aitu ni mwihariirie ni getha twamukire muthamaki ni andu aigana makenete ni undu wa mbare ri ararwa ya njohi ni muriega ni murakena ni undu wa mbare ni warwite ya njohi ekirwo ngia nai athie na mbere kuruta totikia mukire ai muthamaki na kumururumeria na ngami na kila kindu karibu your excellency ambaye ni mmoja wa wale sita ambaye tunaamini sana katika jamii hii kama viongozi that has brought convergence between our Christianity and our culture I have attended for a long time na nimeshukuru sana huyu mzee ametuongoza vizuri sana kama jamii wakiwa na wale wengine na nitrate na mudhuri huyu muno muthamaki wetu ni wira munene arutete hapo na maito wanyu mukabaga ye adhuria ito akiama kiama ndimushokeria gatho muthie na mbere na kunyitithania nyumba ino itu twaragie kimwe muthie na mbere na gututara na guturunga tabu ndona aheshimiwa ama hiukerwo hiyo vita mimi ndio naongoza na tumeng'ang'ana na mnajua na tumeona matunda ya kupigana na hiyo pombe
tuguthie na mbere na kuhurana na njohi njuragani. Na we MCA witu Zipora wa ngeci wa ngethe ngucokeria ngatho. We njamba njega. Ni ugeretie muno. Hari andu aria njiguite piu piu matuteithitie ni ugeretie muno. Njohi uyu urera ndakunina ciana citu. Na rera ndenda gucoka ndirauga bana. Na president yarauga bana. Kei tuthie na mbere na ni tukwenda kugitira nyumba ino itu na rurere rwitu utikahuke tondu tungitikiria njohi iyo irendagio guku kumanagia na riu tutigakorwo na ciana na wira ucio ni tuguthie na mbere na kuruta mambo ya kahawa munajua I have a concern the people of this county has raised with me. What is happening in Karatina is not acceptable. Atuwezi kubali. Every week, iko wakora hapo wanasumbua wanafanya biashara. Polisi wanakuja, munawafukuza, munaishia hapo, munarudi next week, munafanya hivyo. These characters are known. Hiyo watu wakamatu wapelekwe kotini. But we cannot accept a situation where criminals wanasumbua watu ya Karatina. And the people who are organizing these things are known. The people who are doing it are known. So, Bwana County Commissioner and your team, please put your best foot forward. Bring to an end that nonsense in Karatina. This is a very peaceful county, in a very peaceful region, in a peaceful country. We cannot have anarchy. We cannot have a chaotic situation where thugs and criminals are making it impossible for business people and ordinary Kenyans to go about their lives. Please sit down, but just work on it so that we don't know. Where I go myself, come understood. You are here for this function. Mumesema, Evangelist amesema, hii shule, Morogoro PCA, sikuweza kukuja. And by the way, Mheshimiwa Mathenge, nobody has any problem by you being here at home. You must stay at home. Sasa, ukikosa kukaa nyumbani utakaa wapi? These things are understood. You are here for this function. We were in another function. Governor akakuja zote mbili kwa sababu yeye ni mtu ya county. Lakini wewe lazima ukae nyumbani uchunge wageni. So nobody has any issue with those ones. And for us, by the way, it's only people do not know. Where I go myself, kama wakristo wako, I am satisfied. It is not that I must have MPs, I must have governor, I must have senator. Mimi, I'm a Christian. Na Biblia inatuambia, where two or three are gathered, siapo ndio Mungu wako. So there is no issue. No leader should feel that you must be where we are. If you have something else that you are doing, just proceed. Na sisi tuendele, kila mtu afanye. And we don't have to be together, all of us, at the same time. Kwa sababu hii kazi ni mingi, ingine endelee pande hiyo, ingine endelee pande hiyo, ingine endelee pande hiyo. So nobody has any issue. You should not feel at all that anybody has taken anything against you, that you are not able to come to where we were. You are here, we understand you are here. Na mimi pia hiyo kanisa kwa sababu sikuweza kufika siku hiyo. Nitatuma wangeshi, wangethe, with my something. Tukuja tushikilie hiyo, mesema unakaa kwa hema. Sindio hiyo, nitasaidia pia. I'll help. Uwe evangelist wa ugato na we murutoku la university. In our leadership ya kiyama kiyama. Commissioner, please deal with it. Leuro kiru ni uroa keinuka uge diyo kuna nebuo waku. Nekuo ke shiari iro, nekuo ye mogoda, nekuo maito guadi keto, nekuo do guadi keto. Leuro uge ya kuinuka uge diyo nako. Nado kire buho ni watahuni. Mwoni wa tauni ni kukika ikala tauni. Na mwudu uli kwao, mwudu wakinuka kwao, yaka kishera kwao. Aka kinuka kwao, toni ni kwao kwa gerire. Kwa kwale yote mwudu uketa ni yodo wakumagali ya mdhuri yoyo, ni tuwa shoki ya gado. Hadhuri ya tuwa kema kema, tuwa kena gane nywe. Na mwudu njitirele, mwudu hoere, na mwudu tarage. Mwudu tuwetaka kaige, mwudu tuhekerera. Ndu inywe ni inywe mwena uge olea tungihota kuikara na njira njega na nyumba itu tuikare twendanite tuikare tutakuganiriria.
enda muru wa nyukwa, enda mwale wa nyukwa, enda nai, iguane raitha, tuwarana gai, araniria iwega. Nekio tuwako omuthe kugiria family no maidoli todu neguo kwa gireire. Na maisho maige, asanteni sana, gai witu wa muratime na mwekewega.